Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Kĩũria ndĩroria, yani MP wa Juja Koimborî nĩ kũgũrwo agũrĩtwo nĩ mwena wa Ruto kana kũrathiĩ atĩa? Koimborî aramwĩre gũcariti Agĩkũyũ kana hihi kũrathire atĩa? Ladies and gentlemen, mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua akĩaria na Kameme nĩarokire na arataja pa county andũ arĩa matangĩgũrĩka, na gwakinya nĩ Kiambu. Ririkana ũyũ Koimborî MP wa Juja ararĩ diehard wa Gachagua na njĩra nene mũno, no Gachagua akĩaria ũhoro wa Kiambu arauga kũrĩa Karũngũ wa Thang'wa nowe atangĩgũrĩka. Aracoka arongerera arauga ũũ, mũndũ gwĩtwo Koimborî wa Juja, MP wa Juja, atĩ thikũ ici Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ mĩcemanio onokorwo nĩ Kiambu ndathiaga, matimuonaga, nĩ akiraga mũno. Na after Rigathĩ wa Gachagua kwaria maũndũ maya, hwaĩ-inĩ kana mathaa manini, Betty N Maina arapost mbica mena Koimborî. Hihi nĩ gũcokeria aracokagiria Rigathĩ wa Gachagua kũmuonia atĩrĩrĩ, Koimborî mwena witũ, because Betty N Maina arapostire mbica ĩyo after interview ya Rigathĩ wa Gachagua. Yatirĩrĩ, Betty N Maina mambostire ona wamũmbia yo, by the way, mena kĩ ostrich ĩyo mbica ndamĩkĩra hau. Betty N Maina akonfirmagira Rigathĩ wa Gachagua atĩ tiga kũrĩria Koimborî, he is ours. Man, how cheap Koimborî can be, agũrwo na mbia na yamenya kũrĩa wave ĩrorete. Ĩno video ya Rigathĩ wa Gachagua, ladies and gentlemen. No so far nĩ okay, tondũ kũrĩa Nyandarũa ndĩna Methũ na ndĩna Wanjikũ wa Mũhĩa na acio matingĩgũrwo. Kũrĩa Njĩrĩ ndĩna Kagucia, ndĩna Wandĩtũ na Gĩcũhĩ, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Kĩrĩnyaga ndĩna Gaceri, ndĩna Mũrango, acio matingĩgũrwo. Gũkũ Mũrang'a kwĩna Nyũtũ, kwĩna Mũnyoro, kwĩna Mũrĩu, acio ndirona gũtirĩ mũndũ ũngĩmagũra. Gũkũ Nairobi kwĩna Mwago, kwĩna Mwafrika, kwĩna Gakuya, kwĩna Menja, acio matingĩgũrĩka. Gũkũ Kiambu-rĩ no Karũngũ wa Thang'wa ndangĩgũrĩka. Ciangĩ, you know, Koimborî hau nĩ akiraga rĩmwe ngarigwo arakira nĩkĩ, ndiũĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, gũkũ twĩna Ngogoyo, gũkũ kũrĩa Laikipia twĩna mũndũ gwĩtwo Kenyua. Niĩ ndĩrona tũthiĩte wega na andũ arĩa ndĩnao nĩ ega na ndigũcia nĩ makũgũrwo. Guys, no na mangĩgũrwo tondũ ndingĩka. After that video and after interview ya Rigathĩ wa Gachagua, tondũ no ũrore mathaa, nĩguo Betty N Maina apostire mbica ĩno mena Koimborî. That means Koimborî kwĩna ũhotekeku mũnene mũno nĩ athire mwena ũcio. Na Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa interview nĩ mũkũigua hena handũ auga matikũingata andũ nĩ mokage, no akauga atĩrĩrĩ atĩ hĩgo mũndũ ta ũcio aingĩra thĩinĩ wa mũcemanio wao, o nĩ gũkira marakira. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatiĩ gũthũrima timu yake, tondũ ithuĩ tũngĩroretio na haha mbere, ithuothe tũroigaga ma mũndũ gwĩtwo Koimborî nĩ diehard wa Gachagua. In fact na kũhingo Koimborî gwatuĩke nĩ atuĩka abducted, no ririkane hingo irwo kanitha-inĩ nĩ Subaru, hingo wa mũthenya ũngĩ twacokire kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩonekana plantation-inĩ yarĩ kahũa kana macani. We all remember that time agĩcoka agĩthiĩ thibitarĩ agĩikaranga kuo. Na rita gũkĩrwo atĩrĩrĩ kana gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ Koimborî niye aji abducted. You remember? So we all thought that this Koimborî ni diehard wa Rigathĩ wa Gachagua. Kumbe ala, and by the way, hena kaũndũ ndambia kuona, mũndũ wothe ũrenda kũ defect nĩtumuonete mwena ũrĩa athiĩte. Tuona magĩcemania na Wamũmbi na mũndũ gwĩtwo Betty N Maina. Remember the case of Bishop wa bypass? Agĩoka kwaria ũhoro ũcio gũtirĩ mbica twamonire nao.
Oh, ne Koimborî. Bisha ya posto now. Okay, there's something going there. There's something going on there. Maybe onio ma facilitated mudu athi mwena ucio ngi. Maybe I don't know. I'm not really sure. No really. Igetha tumenye mudu mwena ucio ngi. Nio ma posti bisha me now. Nigetha Gachagua kwa atiriri. Ye ona engenda mbia no aheo mbeca nyingi muno. But he is there to fight for the people. These people make brander. No one your beer. No wetero mbia. No wathi no washia. No way undu umwe. Angĩkorwo MP nĩrenda gũkorwo re-elected mwaka wa 2027 nĩakorwo hena bata mũnene mũno wĩingĩre mwena ũrĩa ũtagatũmĩra mbeca nyingĩ. Aya andũ amwe nĩmahetwo mbia, but let me tell you guys, mbeca ici nyingĩ ciao cigathira thĩinĩ wa campaign. Kana hihi kina arauga nĩeka ma campaign run. Ground is very slippery for him. So from my point of view, niĩ ndĩrona ati thogia mwaka wa 27 Kinara ndagakorwo agĩciria ũhoro wa andũ aya, yagakorwo agĩciria ũhoro wake tu we mwenyewe gũcoka ta president. That's how things will be. Mũndũ agatigwo ground enyika. Angĩkorwo nĩwe na constituency yaku ũtigwo we nyika, ũtigĩrwo andũ ũthiũ meke ũrĩa ũmauhe igetha moke mwena waku. But you're given money, then ukamweta ingia mwena ucio wa thirikari. Kuingira kirima we mwena wa thirikari ni ukahuthira mbeca nyingi muno, because mindset yao ni mbia. We have money. The mindset is about money. We have money. We have money. Andu twana menegera mbia hai ni magacenjia because we already have it. That mindset ni agatuma mwe. They use a lot of money. Icio manegeretwo mundu acoke muhuko afu mundu acoke agwe. Kavakorwo mwena uria ona kwena possibility no kahuthira mbeca nini. Let's be honest. Mundu ta Methu ndio thingine kahuthira mbeca nyingi thĩinĩ wa campaign ciake. Nyandarua Methu akarugo thangwa mundu ta Nyutu Jerry N Maina Adwemi mwana waliga the Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya region. I don't think they use a lot of money thĩinĩ wa campaign ciao. Let me give you a good example. Andũ mwena wa Raila Odinga igwa Raila Odinga arĩ na hinya ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Do you think mũndũ ta Orengo nĩ atũmĩire mbia? Raila auga niwe. In fact ona ndio matiarutaga poster. Mũndũ ta Anyang' Nyong'o ona Mĩrĩ Odhiambo watu wako natumia pesa because Raila akisema ni wewe watu wapingani, lakini wewe ukienda against Raila unatumia pesa, then you are not elected or you are not elected. The same case will happen. Mnapoa pesa lakini hizo zote mtamwaga kwa campaign na mtaingia hadi kwa mfuko yenu, because your campaign will be very very expensive. Tondu rĩu nĩ mũtuĩkĩte thũ cia andũ. Campaign yenu itakuwa very hizo pesa mtatumia kwa campaign mtamwaga zote, mtaacho bila kakitu. I'm telling you guys. Anyway, kuni go podcast mwana manyu mraiko inyo mwana atia Koimborî ahuana ta sariti mundu witorega the Gachagua. Anyway guys, it is what it is. Thank you kwa matwini amrathime. Thank you ni rwako ni support na ukorwo mwe hamwe nani na kujika kana gutuma channel no ikara igithiaga na mbere o wega. Thank you, God bless you.